Arimi aya maugite ate makuretu na ihinda iritu urimini wa kahua kuona ate wagi wa mbura na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagũmĩra no irathiĩ na mbere ĩkĩnenehaga kumanagia na ũrĩa tũrahũraga ndawa tũkahũraga ũguo tũtakũmenya ũrĩa tũreka tũgekĩra bataraitha tũrakũmenya ũrĩa tũreka nĩ twathomithio nĩ andũ wa bataraitha twerwo kũringana na kĩwa gĩaku ũrĩa ũrona gĩciarĩte no ũngongerere bataraitha nĩkĩo kĩra mbegũ icio ciothe ciĩ hau ũguo rĩ cihote uhote gũcitua no ciendie nao ataramu a ũrĩmi morĩtie arĩmi mahĩmbĩrie tekinoronjĩ njerũ cia ũrĩmi na oho kwaga kũhũthĩra ndawa na fertilizer iria ithũkagia tĩri arĩmi arĩa mauma haha na arĩa marĩkĩtie gũtũmĩra hygro organic fertilizers nĩ mona atĩ na mekĩra mũkonde ũhoro ũcio atĩ tĩri wao nĩ wanjĩtie kwagĩra na maciaro makagĩria kuongerereka koguo nĩ ingĩũria arĩmi na gĩtĩo mũno mũndũ agerie gũtũmĩra organic fertilizers hĩndĩ ĩno mbura yanjĩtie kuura arĩmi nĩ morĩtie ambunge na atongoria othe mathondeke mawatho mangĩteithia thũgũrĩ ya kahũa ũngĩwĩra thirikari ĩtũrehere indo cia kũhota gũthiĩ gũtwara mĩgũnda itũ tũrĩme nĩguo tũhote kuona mumithio mwega gwĩ kahũa rĩu tũgũkĩte gũkũ nĩgetha harĩa mũndũ atoĩ amenye tũmenye nĩ twamenya atĩ ũhoro wa igunyũ rĩa itũthĩnagia tuona ndawa ũhoro wa kũhũra na climate na mĩeri tũmenye tondũ nĩ twendete mũno ũrĩmi wa kahũa na nĩ twendete kũrĩma nĩgetha tumĩre atongoria aitũ arĩa maumĩte kũrĩa gũkũragio kahũa matongoretio nĩ chairperson Gathon wa Mũcomba rekei tũtige gũtũra tũrĩraga ũhoro wa market ya kahũa ũrĩa arĩmi mararĩra nĩ ndĩraiguire mũrarĩ coffee auction na Nairobi coffee auction kũu nĩkuo mũrĩmi wa kahũa aninagĩrwo ihinda rĩnene mũrĩmi wa kahũa akoretwo akĩhinyĩrĩrĩka nĩ kĩrĩa aikagia mũhuko thutha wa kwendia kahũa ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yugĩte nĩ ĩgwetha kĩhonia na rĩu mũrimũ no gweterera korwo nĩ tũheire Nairobi coffee auction tũ open kahũa kũrĩ international market mũrĩmi wa kahũa no ateithĩke tondũ mũgũri ũcio wa kahũa arĩũkaga direct kwĩ mũrĩmi wa kahũa magacira na bei no ĩkorwo ĩnjega nĩ ũndũ tondũ tũgũcreate competition ngĩribotera Kameme TV kuma gĩthĩ-inĩ kĩa kahũa kĩandarũ-inĩ Mathira kauntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.